Ikundi ici citarĩ cia thirikari cia atumia na andũ ethĩ hamwe nĩ irĩhũranagĩra ihoto cia mũingĩ matũũra-inĩ ma Nyandarua icokanĩrĩire na gũthugunda njĩra itiganĩte cia kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra. Mũthikabu Josam Kariuki ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha Nyandarua augĩte muoroto wa mũcemanio ũcio nĩ kwaranĩria na gũthugunda ũrĩa ikundi ici ingĩkĩra na hinya. Mũthenya ũmũthĩ nĩtũgũcemanĩtie tũrĩ ikundi icio ciothe na gĩtũmi gĩa ikundi icio gũcemania nĩ tũronire nĩ wega tũkorwo tũgĩcemania twaranĩrie tũcokanie na tũranie harĩa tumĩte. Koguo mũthenya ũmũthĩ tũgũcemanĩtie nĩguo tũrore mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩruta mwaka ũyũ gũka gũthira, tũrore harĩa tũngĩhota gwĩkanĩra hinya na kũmanĩrĩria rĩrĩa tũratungata aikari a Nyandarua, na tũrore maũndũ marĩa mekuo marĩa matekĩkĩte na no twende makorwo magĩkĩkaga. Non-state actors plays a very important role in supplementing whatever the government does. So it means that all of us actually we are so much needed so that we may be able to deliver the services that are required within our county or national government. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Olkarau, komishina wa Nyandarua Mohamed Bare na mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ Samson Njiri meranĩire wĩheani wa thirikari kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na ikundi ici nĩguo gũkinyanĩria motungata matiganĩte. Nĩ twaria ũrĩa tũkũnyitanĩra gatagatĩ ka ikundi itarĩ cia gĩthirikari na makanitha nĩo metagwo NGO, CBO na makanitha nĩguo tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithania nĩ ũndũ wa gũkũria kaunti ĩno itũ ya Nyandarua na kũrehe indo iria Ngai atũhete cikorwo ciĩ mũhuko ũmwe kana ciĩ kĩondo kĩmwe nĩguo ituĩke cia gũteithia aikari a kaunti ĩno. The non-state actors can look at is the issue of monitoring and evaluation. Sometimes we can have a hospital being constructed, we can have a building being constructed. We need to come in as non-state actors and also monitor and evaluate whatever is taking place. As much as we have all our interest, what is it that will be said that this particular organization was here 10, 20, 30 years ago? Ugĩte bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra motungata maya nĩ mekũgĩa na ũguni kũrĩ mũingĩ ũrĩa marongoreirie gũtungatĩra no ti kwĩguna o ene. Ngiriboto-inĩ TV kuma taũni ya Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.